Kuringana na gikundi giki kiahurania kwirugamia kiumbe utire mwahu wothe waki uteti megiritanitie naguo indi makarutithania wira na atongoria aria mugacagurwo ni muinge ie ndikaruma mutongoria wa bururi na ngakorwo ngiruta na president uria ugathurwo kwa ida riri tondu ndi mundu independent utire mundu ndoiga ndirathurwo uyu ka ndirathurwo uyu no ni ngukiuga ati andu mathurane na thayo mundu athure mundu uria ekwenda no mutongoria wa bururi uria ugathurwo akorwo ni kuheo gitio ni andu othe no twende gukorwo twimiena yeri tondu nie ndi mundu kiumbe turauga rita riri mundu kiumbe ni mwega tondu mwena uria ugacagurwo niguo arauta wira naguo matongoretio ni muhurani wa giturwa kia ubunge Kandara Julius Kaberere maugite o megukorwo mihang'o-ini yao ya kwimathira kura mutongoria uria ugathurwo bururi-ini ni we ngaruta wira nake e wa murengo uyu kana wa murengo uyu ungi gutika makania tondu mutongoria ucio maundu maria gakorugamirire ma uthii wa nambere magakome bururi wothe Kaberere ona kuri uguo ni akomithetie ciiko cia uthukangi wa ibandi ko ciate ti amwe akiuga o mundu ari na kihoto gia kwiendia na kwendia kioneki gia kiate guthutukanio ego iki ya mwito kuri agombea mweza wezangu makorwa ati matira encourage followers ao kumunya ifao na kuheria posta cia candidates aria angi petro code ira turahirwa tugucaina yugite ati ungiruta kibao kia mundu ungi mau ni mahitia na ni ukuerwo hatua ni watho Oho augete arari na mwihoko munene kaunti ya Murang'a ni kuheo giturwa kia munini wa Raila Odinga undu uria utanakinyanira akiuga hari bata atongoria aria mendekithitio na maumite kaunti-ini ino makorwo magithukirwa iturwa ndundu-ini ya maminista tutigwite ta tutigitwo ta ciana cia ndigwa nigukorwo andu acio othe makiuma Nairobi marorete kwao mucii marikoragwo makihitukira guku gwitu Murang'a koguo maenderio maria tungikorwo tukienda gwika tungienda ni marikoragwo magituhingiria na kuona kaunti cia Murang'a na Kiambu atongoria aingi arahona giturwa kia o governor Maiyukite atumia ta nini yao Kaberere augite bugeria ego kaifatie gukinyira nginyo-ini o icio Ripotera Kameme TV retorekwa ni Mwaura wa Ndung'u.